Rucini rwega, miaraho miega, hwaini mwega. O haria hothe ungikorwo uratwirorera uri. Origino ni tabarira ya Umiriria Show, njitagwo Sandy Muigai. Muthenya ungi ni tuoka na ni muthenya wa kirathimo na tukuhope rugano ruria tunaruo muthenya wa umuthi ni rugutwika rwa guguteithia. Mugeni witu muthenya wa umuthi aretwo Faith na ni gutuhe jani yake kana experience yake muturire-ini uria akoretwo akiendelea na ni rugano hihi rwina nda but ni joy ni rukuhutia mundu kana ni rukumiriria mundu wi hau. Most welcome. Thank you muno Sandy. Thank you so much. Yeah. Welcome go kwa Umiriria Show. Thank you. Yes, ndrenda ugeithia andu aya. Ngetho mena maritwa maku. Yeah. Hamaritwa makwa njitagwo Faith Njeri na njereirwo itura ria Githumu. Kuu niko ndarereirwo na ngithomera kuu kwa cucu kuma ndio munini. Ngithoma nginya class 8, ngithii nginya secondary, nginya ngirikia thukuru. Neno toria mundu arikia thukuru ni athia kwiyethera, ngithii Nairobi, ngithii college. Yeah. Na kuma hau ni ndathomire na ngitwika wa nindekire catering na ngiposto hoteli kadhaa na kuma hau in one of the hotels ni ndacamanirie na mwanake ndacamanirie na mwanake omwe tukigia ndugu na tukimenyana riu hau niho kihiko giakwa kiambiriirie niho muturire wa thabari yakwa ya relationship yaambiriirie. Ngorire ndiokaire tukanini ndiamenyaga ona ndiamenyaga kana ni kihiko ndiraingira. Togo tume warikia college hau noho wendanire na mwenda waku Nairobi riu no kaguku Nairobi ndoka guku Nairobi riu tugicamania na mwanake na tugituma ndugu the following day ni andwarire kwa ciari yake ni andwarire kwa ciari yake ndathie kumucerera na kuma hau tugituika aguikarania tugiikarania o ndio ngirutaga wira guku Nairobi mikawa-ini na ni gwakinyire ihinda agipostwo agithii Mombasa riu hau niho twagirire kana ka mbere kana ka mbere na hau niho rugendo rwa kihiko rwambiriirie kurituha muno tondu ona ingeingira kihiko-ini ndioĩ ati kana uria mundu aikaraga thĩ akamba geciria ni kuhika ndirahika aca no haria no kiwendo wi munini nake ni munini riu tugicamania riu ngisetwo ngigia kana ka mbere ndagia kana ka mbere ngigio kangi gakeri tutitiganite tukirumanirira tukirumanirira tutitiganite na hanene. Riu kuma hau niho challenges ciambiriirie cia muturire tondu muthuri ucio ndonekanaga ta agicenjia no ni akinyire handu agicenjia na akigaruruka undu wari muritu muno na undu wa tumire kihiko kiu gigithira na gikiriganira ati ni kwari kihiko. Kenjuge twana tuigana ndagia twana twiri na toka riu twi Nairobi ntoi Mombasa tuguku Nairobi ni twambiriria riu guseto twikaraga Kasarani twana no tunini tumanite thutha apostwa Mombasa ri watigirwo Nairobi ndatigirwo Nairobi 1 month ugicoka ugithii Mombasa okay ndamujoini nie ndienderire na mikawa ndambiririe my own businesses then agipostwo Nairobi tugioka Nairobi okay ni mwacoka Nairobi tugicoka Nairobi ari kuma hau ni kurera twana tukiambiriria muturira wa kurera twana riu twi tunini ri muthuri hau niho ambiriirie kugarurukira agicenjia kenjuge undu wa mbere agitiga gutwika responsible akiambiriria kunyuaga njohi in excess na then agakoragwo na company aratake aga treasure aratake muno most of the time
niĩ ndĩ home no ciana ndĩrarera na ndakĩrĩ na biacara ingĩ o hau hakuhĩ rĩu nĩ twakarire tũkagiana gĩtuĩka was no araruta wĩra nĩ araruta wĩra tũkĩambĩria kũgiana mũno ũndũ nginya maima maingĩrĩire no niĩ ndiamwĩraga kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere no gũkira ndakiraga ndĩcirĩtie nĩgeka atĩa ndĩcirĩtie nĩ akagarũrũka twarĩ na mũkawa taũni na reke ngwĩre nĩ mũigire kawĩra kanyu twarĩ na mũkawa taũni na reke ngwĩre mũkawa ũcio niĩ ndoire bagi yakwa ngĩtiga mũkawa ũgĩthiĩ na mbere nĩ marĩa ndonete na marĩa nĩ ũrĩa agereirie matharaũ ũrokire wĩra waumania na gũtiga gatagatĩ-inĩ ka tondũ aruti a wĩra nĩ manjĩraga thiĩ handũ hanaĩ ũrore handũ hanaĩ na niĩ noguo ndekire na ngĩgĩbora ngĩgĩkora ũguo nĩguo kũrĩ handũ hanaha wamũbuata kũrĩa arathiĩ kana nĩ ũndũ na thimũ kana kũrora ũndũ wa mbere ndamũbuata thimũ nĩ yahũrirwo mũthenya ũmwe ainũkĩte ũtukũ ngĩoya ndĩcirĩtie hihi nĩ colleagues ake makorwo mena gathĩna na ndoya thimũ rĩ nĩ mũtumia wahũrĩire woire thimũ akĩnja arenda kwaria na mwene thimũ ngĩkĩmwĩra ndarĩ hakuhĩ niĩ kĩũria kĩrĩa ndamũririe ndarĩ akwĩra nĩ arĩ na mũtumia nĩ ahikanĩtie rĩu the following day akĩra rĩu mũthuri akĩmwĩra nĩ ndamũruma nĩ ndamwarĩria ũru rĩu hau nĩho mũthuri agarũrũkĩire piũ agĩcenjia kabisa niĩ no bagi ndoire na nĩ wenda kũmenya ũyũ no tondũ nĩ mũndũ marutaga wĩra nake mũtumia thimũ ĩyo yahũrwo rĩ no ũrĩa ndirĩ ndoya thimũ ya mũthuri ũcio maica no hĩndĩ ĩyo nĩ ndoire thimũ ndĩcirĩtie nĩ wenda kũmenya kana nĩ mũndũ mena ũrata nake kana no mũrata wa kũrutithania kĩwĩra ndiamũririe ndakorwo wetua nĩ mũtumia menake kana kĩũndũ kĩa wendo no tiguo tiguo kwa no kĩrĩa ndekire rĩ niĩ ndoire namba ĩyo ndoire namba ĩyo ngĩmĩsave rĩu ngĩtuĩka rĩu oka rĩ ngaroraga namba tondũ nĩ ndamũririe actually ona nĩwe wanjũririe no anjũria akĩnjĩra he namba woire na nĩ ya wrong number no niĩ ndoete namba ĩyo na ngamĩsave rĩu nĩkĩo ndambĩrĩrie gũbora kahora nĩguo ndatuĩkire kũmenya ti colleague ti colleague wa wĩra arĩ mũrata wake kũndũ nginya nĩ okĩte mũciĩ kũrĩa twaikaraga kĩmwĩra magĩũka akĩmwĩra rĩu no magĩũka makĩingĩra thutha mũtheri moka gũcera na mũthuri waku magĩũka gũcera kũrĩa waikaraga nĩ ndũgũ nĩ yambĩrĩirie gũthiĩ na mbere ndũgũ nĩ matirera ni na ndarahitha ndũgũ ĩno hagĩkinya handũ agĩũka mũciĩ gũcera oka gũcera mokĩte gũthiĩ kĩoro mũciĩ nyũmba kũrĩa twakomborete kũrĩa twaikaraga na magĩthiĩ ũhoro ũcio ũkĩritũha mũno ũkĩnditũhĩra mũno tondũ wamũmenyire rĩu hau nĩho ndamuoneire nĩ ndamũmenyire na ngaboraga ta rĩu ndera mũthuri andũmĩre mbeca rĩ we nĩwe watũmaga haya nĩ hakinyire hau rĩu cia wĩra-inĩ ici cia mũkawa we nĩwe watũmaga nĩ twathire ũguo tũkĩgianaga akagaga rĩngĩ kũrĩha nyũmba ũguo tũkagiana yani no rĩu rĩ wauma he hĩndĩ wathiĩ wĩra-inĩ na wainũka ndũigana gũcoka wĩra rĩngĩ harĩa mũkawa asa ndiacokire tondũ nĩ ndarĩ na evidence nĩ ndoimire o hau ngĩthiĩ kũrĩa akoragwo ngĩthiĩ kũrĩa arutagĩra wĩra kũrĩa nderetwo nĩ andũ a wĩra nĩ airĩtu a wĩra
aria ndandikite makinjerethera makinjira thie hana riu nigetha njage gucoka wira-ini ri ndathire ngimakora mena mutumia ucio maigite wira ungi hau hau gakuhi na uria aca ni haraihu maigite wira horo ucio kindituhera muno na hagikinya handu ndaingira ri ni kiari kirabu ndaingira ni ndendire kumenya ni ata guthiaga na mbere ndikaneragwo no ndiathiaga ati na haro aca no kwenda ndendaga menye ni njui ndathie we no barambiririe akinjitiriria njohi no athuri mari hau ri nio manjitire tugiikara thi nao hau makinjira ona ndiagirirwo ni kumaka makinjira mutumia uyu ri oiga ni muwaine nie ngimwira tutire twaria ngigeikara thi riu makihe uhoro nona riu ndiahititie uria ndoete thimu iria na ngamese na ni mageririe muno kwaririria uhoro uyu brother yake ni mageragia muno magoka mucii makageria kwaririria uhoro wari murito waregire kugaya gukinyanira gwetha kihonia kiaguo tondu ni gwakinyire hindi imwe akiuga akiona nafasi ya guthie Australia na ngimurugamirira muno ngimusupport muno tora mutumia arugamaga na muthuri no ni uramenya mari na uria ndiramenya ni twaririe riu akiambiria process ya guthie Australia na hau gatagati-ini ri niaigaga ati niathiaga kuria kumaganira niarathie kuria wira-ini kuria wira-ini kuria aratake na kwi mutumia ucio no uhoro ucio wathiriire hau niathire aca ndathire kwarima niathiaga niathiaga tondu ni twekomitite wabici na tukiriha tubesa we tuingaingi athia kiwira athia kiwira uhoro ucio ndathire uhoro ucio giuka ugithira na wira kuria arutaga wira ri riu ugithira na gwathira atia ndeuma guthie na muma na all documents ni atia gwathira kumenya sasa ni process no na uhoro wa guthie nanja ni process ni yathire through mahiga ni tukiambiria process ya guthie twigatagati-ini agaguthie ri akirwo kuria arenda guthie Australia ri no aheo wira mwega muno angikorwo no tuhote gukorwo na marriage certificate riu tugiikara thi tugiteithania ni ateithiririo ni sister yake koragwo ahikitio ni bishop agitwira ucio ni watwikithirio hiki no aturugamiririo hiki no hiki uyu nigetha tuone marriage certificate nigetha tuone marriage certificate mweko hiki wa kanitha wale hiki wa kanitha no ndiaraceirio uria mundu athiaga na neti ndiaraceirio wari uhiki ndiaraceirio uria muthuri athiaga mucii agathie akarora magathie makaria ngaracirio mureka na undu wa certificate nigetha hote guthie na nona riu ni undu woguo twagianaga nake ri tutiari in good terms by then hindi yo no ti thaici tutiari in good terms na my mom riu mami ni arakaraga muno tondu most of the time my brother ni okaga gucera na akona maundu maria marathie na mbere na akera mami tondu ni ndire hotete kumuhingukira ngoro ngamwira maundu maria marathie na mbere ni mama involved your family members riu ri my mom ndiamwirire tondu matiari in good terms na muthuri na ni anegenaga muno niwe riu he murata wari wa my mom murata so close niwe twa involvire na tugithio na muthuri na makiaria na makiguana na agitikira mutumia ucio ni murata wari wa my mom murata so close riu niwe twathire nake agioka mucii na agitikira
na no aturugamiririe uhiki uhiki ni uguo ota mohiki maya mangi kana uhiki wari wa Friday uhiki ri muthuri igire ukorwo wi wa Friday na ndacokaga kumenya thutha-ini aigire ukorwo wi wa Friday ndugakorwo wi wa Saturday andu makigo getha ona uria bari nake ri ndakae guka guburuga uhiki uria riu uguo ndamenyithirie asa ndamenyithirie kwina uhiki riu hau ndioi no uhiki wari wa Friday wari kare tugikiinuka nona riu wina mutumia uyu my friend mami ndanatuika involved and then sione kiu ni kiundu kingi kiambika na pastor uyu ura officiate the wedding ndari na thina noguo asa ni wao uyu bishop uyu ri ahikitie muthuri ucio wari wakwa ri na sister na mutumia wa bishop ri ni sister na brother koguo hiki urekirwo chini ya maji na tena wekirwo haraka muno na nio matu supportire nigetha muthuri uyu weke atia ambe athie uguo niguo gwathire kuma hau uhiki wekwo tweka uhiki ri tukiinuka ni ona ndiathire honeymoon no kuria muikaraga asa ndiathire honeymoon tondu muthuri ni ahurirwo thimu riu ni madamu ucio na kuria twaikaraga ni hari na mukawa hau andu hari hakuhi ni undu wa ciana na kinaki tutiahotete guthii kundu kuraihu no muthuri ni athire ni akindiga uguo gutiari na honeymoon ni ndingiuga kana hena honeymoon ye ndukuria honeymoon yeko asa anjerire athi wira anjerire ni etwo handu wira-ini no thimu iyo ri yari ya muiritu na nditindanire ndeciragia ni egucoka so ni the following day ri ndakoma ri ndokirire ngicoka mucii ngithie mucii gwi ciana na ni ndendete kihiko muno sindire kengwire Sunday ndendete kihiko muno na ni ndiakuukitwo kumenya atiriri kana ndinjaciria ndiragerera kana maundu maria ndireka ni magacoka gwika atia kwiyumiria hau thutha-ini nona riu uhoro uyu na nditindanire na ngicoka mucii na ngikara nomo na maica magithie na mbere nomo tondu aranyonithia ewira ni hari na mutumia ungi mari ndugu riu tigo uyu wa mbere riu uyu ungi wa keri ucio ni hindi twathiete riu tugithie Mumbathari Mumbathari muthenya umwe tugithie ri tugitwarana nake heo lift ngari yanyu nake heo lift nake ingira no ndiamenyaga ati ni mari kaundu no egũikara thutha tondu kiuma haria mbere aikarire thutha no nie ona ndiamenyire ona ndiatindanagirira uria mundu atatindanagirira na maundu ukiuririria tondu ni ndamenyaga wira na ni andiraga na andu aingi na ni acamanagia na andu aingi uguo niguo ni hakwa ndeiraga tugikinya Mumbatha riu hau niho ndoneire muhiki ucio then ndiamenyaga kana mendugu tondu ona ndweciririe asa tondu later on niwe okire kuhikia riu ndahikirie wa mbere ahikirie uyu ungi no nie ndiamenyaga innocently ndiamenyaga ni uria mundu ahea mundu gitio no kanyita mucii tondu nie ndendete mucii one thing my mom ni single uguo nie ndiendete gukorwo handu ndiraigua ndiri na baba kana riu nuona nguriti uguo na my uncles riu ndiendaga handu gukorwo ndi single kurigiriria wi single as a single mother ndageragia muno riu ni ndageragia gucokaniria muthuri ucio but ni kwaremire tondu ona ndo matiaheire support uguo wa makora makaiga me busy riu gukirema au hangigakinya hau ni gucoka hikanie ri twatiga ni mwathi Mombatha ni kunyite wega wakinyire hani ahikania
riu ni twathie Mombasa ni twacoka nona riu wira ni contract ni yathira twacoka Nairobi bado aendelea ona wira contract ya Mombasa ni yathira ni twacoka Nairobi twathie na mbere na riu at post handu hangi ni carbon fulani riu nie ri nona hindi o ndinda ni hindi o ndina nda ya kana ka mbere ni undu wa ni mathia micamanio muno riu magacamania na madamu uyu ni marutaga wira nake riu nie ona ndioi kana ngeciria kana ni undu ugacoka uciare ndugu haya riu nuona muthuri mami muthenya umwe ni okire mucii no ukiare kiundu fani tondu mami ni okaga makaraniria ukora ni mararia na ni mararireti wega muno na muthuri no ni ndathi hau ri magakira ni undu wari a bit mami wanyu muguciari riu muthuri ni ahotete kuia relationship ya uria ni tungiakorirwo tukirelate na mami riu akioya relationship riu ni ahotaga ni mariretaga muno na mami makarangia ne tuge wendo uria waku na muciari mamwanyu muguciari ni toka ni ao hijack ni matuika they are more close ukira uria we muy close riu ni nuona nderetwo itari na baba nioka riu nioya tondu riu nioka ni marirete na mami riu undu ucio ni wa heithirie stress nene muno ngigia na stress maingi muno riu ngeciria uria ingiamba gwika atia ingiamba kweherera kihiko giki tondu nuona riu anyua njohi oka mucii riu nuona oka mucii akarehe fujo kaundu kanini tu akarehe fujo akarehe bara na ni ndiendete bara na hanini ndari mutumia mwitigiri Ngai na muhoi na niona most of the time akinegena no gukira ndakiraga ndi ndamucokeria to ndiendaga gucokaniria na muthuri riu ndakiraga ngiciragia muthenya umwe ni ageka atia ni agacenjia kana agaruruke kana one hihi family at least atuike soba acokerere family but uguo gutiathire undu uria kwahanikire ri nona kiundu giki kia uhiki ni gioka riu uhiki ni wahana uguo riu mami amenyirerita undu watumire riu tumenane muno mamu wanyu acoka kumenya ono hiki ni mwekire tondu da trustire muthuri na ngirugama nake muno nigetha mbiathie nigetha riu at least wona twaikara wega ri nigetha riu ningera mami uria gwathi mami ahoithia marakara that is undu ndahotekekire he handu ndarutaga wira ka tauni fulani mutumia ucio ri akingora ngeruta wira ono wethire wira akingora ngeruta wira riu tondu nuona ni tutiganire na ndehera riu ndambiriria ku move on ngehera ngiuma mucii mutumia ucio ahikirie ri agiongora handu ndarutaga wira ngonaga ngari irokega pakwo hau thiko ta ithatu thiko ya kana uguo niguo anjirire ndirona ta ngui ngimuria no riu akindirikania riu niguo ambiririe kundumira text akinjiraga maisha ni maritu ngimwira ukionana na muthuri ucio ri ni wamenyete na ni wamenyete wega ndi hau no ndwanjirire hindi iyo ono mutumia uria wahetwo rift hindi imwe ngimwira tondu ndwanjirire hindi iyo ri we ikara nake na tondu no a decide ndwanjirire hindo ya mbere na nona riu mucii wakwa ni waharaganire muthenya umwe tuikarite uguo ri ni twahoyaga muno na twana twakwa na gwakorwo kwina challenges nyingi muno cia school fees cia nyumba cia kingoima ugathama ngaikara ngithamaga na kegucokia hanini thutha kidogo tu itanoima kihiko-ini ri mami ni okaga makarangia kuu na muthenya umwe ni ndendire kumenya niki githiaga na mbere mamu wanyu ri no maragia na muthuri wako na no athiaga kuria hindi iyo ugo no maragia
no ti muthi up to date by then no riu hindi yo gucokia thutha hanini ri muthuri ni ndamwitire na akinjira tuikare thi tugerie nari gucokaniriria mucii uyu ngimwira we njira maria we wanekai tuikare agikorwo hinda na kuhitiria kana we wanahitiria ri tuikare tukekaga atia arenda mucokano ri na ni ahikanitie asa itoimite riu kihiko-ini nigetha riu decide kwehera biu ni anjerire ciugo akinjira muthenya umwe tuhitanitie ri kuria tuikaraga ni oire maguru na agithie kwi mami agikora mai mama akimwira ni turagiana riu mami akimuria atiriri muragiana na Faith niki akimwira Faith aranjira araiga ni nyumbanite riu muthuri ni oranjira riu muthuri anjirire ati mami amwirire atiriri ati ombanei no ndakarehe mucii mamu anyu riu niguo muthuri anjira muthuri agicoka akinjira atiriri akinjira ona konde ndagukoma na mamu anyu ri hindi yo ri ningiakomire nake what uguo riu niguo muthuri anjira mamu anyu riu nona riu ni undu uria atharawite mami na akamutharo gutiri ciugo njega agionire njega riu uguo niguo anjirire mamu anyu mekuga uguo niki hihi ndiamenyire no matharau nigu tondu ni ikaraga akinjiraga ni wamenya we kuria ungithie the father you can undu njirire ati they were very close yani ni maragia muthuri ni ahotete uria tungi mwana mangiririte na muciari ri riu muthuri ri akioya ithinya riakwa riu maranagiria na mami no hindi wa kwira uguo ri no agia na gwiciria anjira uguo niki of which I used to see them as very close uria andu materetaga tondu riu nie tungitereta na my mom tugatereta uguo wendo atindiriire asa ndiatindanagirira tondu ndiari wa ngui na ndiari wa drama asa tondu ndageragia muno kunyiha nigetha nyone kana muthuri uyu ri kana no etikire gucenjia na acenjie none twana no turakura turere twana but the match ndageragia kumuhe thayu agatuika more violent riu nona riu gatirifu kau niho riu ndatwirire matua tukirema no biu gukirema guikarika riu mundu agithie na njira ciake riu hau niho ndambiriirie maisha riu ndambiriirie maisha hau niho ndakwira muhiki uyu angorire angorire riu handu ngiruta wira niu nie ngikimwira na ona ndire na haro kana ki imagine na akani text akanjira akini text muno akinjira riu onake ni anogete ni arenda kuma kimwira tiga kuma we ikaro hau tondu ndagutigeire mu na mafuataga mundu niki tondu no akiumire na akiona we niwe mwega ri bona wakutafute imagine ajirire athire namba yakwa ngimuria namba yakwa warutako kinjira namba yakwa ni gwetha ni kurora ndirarutire thimu-ini ya muthuri ndiramwira riu urendaga kunjira ni kuiyaire namba nigetha agucari akinjaria riu niguo anjiraga ona ni ndageretie ni guikara na muthuri uyu tondu ni amugereirie maundu maingi muno ngimwira riu riria mwanyitanire tondu he muthenya twathiete Mombasa na tugikuhe lift ri ni wamenyire no kimenya ni hiketio ni nie mutumia wa muthuri ucio ni ungiokire unjire atiriri kuhana na muthuri arakwira ona no hindi undu anjirire tondu kihiko giakwa ni wekire atia ni waingirire na gigithuka niwona tondu ni ageretie kuraciria uria wa mbere gukirema niwona riu uyu ri ni ndathire ngikora muiri wakwa Murang'a ari na mutumia ungi mbere atakuikitie asa ndari na mutumia no si waraciria no ndathire ngigeria gwetha uria ciana ingihota guthoma tondu ndageragira ma challenges ri ngithie ngikora muiri wakwa Murang'a he mutumia waracagirio niwe riu uria wari wa mbere ni ageretie kuracirio gukirema
koguo hari mutumia ungi mbere uria mari ndugu yo ndirenda kunyita uria mari ndugu hauria mukawa-ini asa okay thutha uyu nona haria mukawa-ini ni ngorire he muhiki mari ndugu ucio ni ndanyita no anyita wa mbere ucio riu ni macokire magitigana na mukawa ugithira wa mbere mwinake ndanyita na riu mukawa ugithira in fact ni ndoire bagi yakwa ngithie na ndienda kumenya niki ndatigana thutha ni undu wa matharau maria ndagereirio ni mutumia ucio mukawa ni wahara ti kuhara ni ndamatigire ukirani ndamatigire ukirani no mbere yo nona kuma kihumo nini ni ndethire mukawa ni thie twagura indo ciothe mukawa warugama no riu hwaini ndainuka ri macokaga magoka kunywa hau riu haha tugere tukinya hau ha no anjia kuikaria ni watiga mucii then he mutumia wa hika na ni agucaria na thimo yarenda gukwira o magiririo ki tunyitirire o hau tu tugucokereria faith mwiroreri ni tugucokereria mwiroreri ni twacokereria tabarira ni umireria show na njoke njuge ni turacokia ngatho muno ni undu wa uria urathio gi subscribe agira channel ino uria aikorwo subscribe na ni urona ngano cito kindly do so twakwihoya muno nigetha karugendo gaka tutwarane tukire andu aingi na riu twina Faith tukwendera haria tutigitheirie ati ni arakara ni anjia kuikaria na kuria gwake ni kwahikanio na he mutumia riu uramutumira message kumwira noguo waikaraga noguo kwari riu Faith turenda twire atiriri gwathiri atia okay riu ni thutha wa kunyandikira message mutumia ucio ri ani ngimwira ndiramwira na njira horeru muno kawari na ngoro eriku ni kunaga ndanogete na kiambio ne maundu macio ni kumukirira ukahorera ningi reke ngwire wina ngai thiini waku ni ndethire ngai ndi munini ndi kana kanini muno na riu ni ndakurite ngimenyaga ni kuri kurekanira riu ni ndonaga maya makoima ndihota kuiga ngoro-ini na nikio ona thaa ici ri ni gukena ndiratheka tondu ni ndahonire na ngithii na mbere nona riu madam uyu ri akindumira message we akinjira he ona muiritu wa wira ri no magiana aya o nyumba ino no magianaga muthuri ni ekaga atia riu tukiaria akinjira maundu macio ngikimumiriria hata mutumia mwenzangu aya ukumwira atia ndamwirire riu ri we ugukindirio hau we ikara nake tondu ndagutigi umiriria tu we umiriria kwiraga ni ndoimire haha ngithie Murang'a na gitumi giathie Murang'a ri ka my son ni kabataranagia na mbeca cia school fees na diary tondu wira wakwa ni wakoretwo wahara ngithie ngikora muiru wakwa Murang'a na tukiaria akinjira he riu we ona tutikui tondu riu mundu ria tui ri ni madam ucio riu na ni atwagithire na tukimuraciria na riu ithuĩ ta family ri no we tutiakui niwe tutiakui na riu tondu we ndwaraciirio ri uyu niwe waekire atia uyu niwe waraciirio nigu ndenda kunyita atiriri matiakui na no waikarite na muthuri uguo niguo akinjuria ona uhiki waku ri nie no wonire ta ndokire ese sasa ya muthuri ukana no ni brother ya muthuri riu uyu ni muiru wakwa okay muiru twari ndugu muno ya wathiaga ukaumirania ngoro kamwira kaundu uguo niwe urakwira uguo riu akinjira he riu ri kiria gwika ringi mwira ni ona ndukahe mbia ke account number ya mwana wikie mbia kundu kuriku tigetha mwana ndakae gwika kigeranio ndacokire kunjariria kuma hendio no ni make sure ni anjitithia sentence iyo akinjira riu ri ni kwaracirio na tugithi na tukiracia mundu tui no ria muraciria no tui akinjira riu ucio ri niwe tui na ni twakiracirie riu we tutikui means mundu atoi ri ndagitumira school fees ndagimuhe school fees ya mwana rira mwana wake cukuru na ndakinde ni uguo na ndakindeithirie ndi uteithio ndonire no undu uria wa kumakania ri o gacagaca-ini iyo ni undu wa mathina maya ndiragerera ri ni ndathire my dad
ni ndethire my father ni ndagire na ajio ya gwetha my father hingo ciothe ndageragia kwaria na mami nyone my father no ri mami akahura stop iyo ria wonaga muciari ndarenda horo ucio na ni ngakanyangia hau no he one of my family members anjirire kwa weri mathina maya mothe uragerera ri ungiringa ruyu uguo ri haria niho baba kuria murimo ni kwa baba wanyu yani kuma riria waciarirwo ukirerwo ukiohega ukihika baba wanyu no agecagigia kuria mamu wanyu kwa mamu wanyu na ni haria murimo no ndumui na ndurweru aya niguo nderiro ngirwo ungithii uguo ri murimo haria na mundu uwi ni ndiamui riu ndambirie gwika research na tungiona namba yake ya thimu muthenya ucio ndainukite ngira namba yake ya thimu na ngimuhurira na agikena muno ni kiuria kia ndamuririe atiriri tondu ni ndamenyire kuri arutaga wira ri nikuo one of my uncle arutaga wira akoragwo oku ni maoaine arutaga wira ngimuria ona wagire kwandika kana karatathi kareta uguo akorwo mami ndendaga umenye ri waragire kunyandikira kanoti unyandikagire turwana nini ngiokire gugwetha na gucaria na njira ciake na nini kana riri thie gwa cucu ucio riu mamu wao by then tondu ari muoyo thie gwi cucu ucio na ni ngiikarire kuu uhoro ucio kiamba ukirituhira muno riu nuona ndirathie mwena uyu ngakora kiundu kakora kiundu kigani gikangutha nona riu muthuri ucio ni twararia ri ndeithirie muno ndari no teithio munene no nitikirire akiuga ni manini ni baba wanyu ni anjirire no riu anjirire kwirate muno last year ihinda riu riria rothe ndamenyire my dad last year that is the year 2022 last year okay na ngikena muno tondu ni akiona namba yakwa ni arihuragira ni turiaragia wapi ndegũtindirira asa no nake ndakigite na muciĩ ũngĩ na ciana ni ari na muciĩ na ciana no ni akenire muno ni uhoro wakwa na agikena muno na kija ni arinjaragiria but aikua iwaka to ndendaga nigetha tona tutu twaragie nau na guka wao tondu riu baba o ni ehera riu tukiarie na guka wao wapi ni riu gutiahotekekire maica magikirituha na we ni uramuhurira thimu my dad ndamuhurira ni akuoya ni tukwaria no ndakahura no wega ni oyaga no ni ngikinya handu nginoga riu ngigua ta ngunoga ta ngwamba kuhorera uria wothe undigicirie wina batarani ri agoka ni riu ndihota gwika atia ndihota kuma thutha ukoima shandu nitagutegeria kiruru obici no wekaga wega tondu ni ndendaga father figure handu riu nona baba ni ehera riu muthuri ithe wa ciana ni ehera riu njethe at least mundu uri aragiria twana na ni maragia ni ndamanete thimu I was so determined na no ngakira uguo na kauge karia kanini ndina ko ngamenya reke marie na guka wao na makenaga muno ingiona mwana ni akenaga makenaga muno riu riu that's how ndagi survive na maisha magigikorwo mahana uguo me maritu at least makarituha muthuri ona ndamuhurira thimu ndaroya nona no weri ni ahotaga atumia acio othe eri ni ahotaga kumane thimu yakwa ni makani access kana ni umendaga hihi ni ruo runene muno tondu ni kabae yangi akoragwo akihurira kana kamane akahura na thimu akamane ni no njuge ni ohima gwiciriria kanio makiyaga na mbeo na kiameigite o hau thimu-ini kabangi ameigite mutwe tondu nie gutire mundu rumendi ndanengera thimu kana akoiga nie ni ndatwikire ithe wa na beta yakirio hau riu ngigitindika maica agakorwo nona riu akoragwo mundu very riu guga atia wa haro uru agikorwo na uru muno tondu ni ndirikanaga he hindi ageretie
ageretie kuthecana kahiu ria mbere ria keri riu ngira mwathani riria kageria ria gatatu no kwehera ngeherire na ngehera utatumia ria ngimeheraga tondu ndigukenia andu ndikihiko-ini ngaya nyinukio ciana ciakwa ndinyinukio ndikiimba ciana ciakwa cikage atia kana we mwenyewe egere ngero andu ori na ni moi kwina thina urathie na mbere ri mamenye ngaya gukorwo ati nie ndakausikie rigi undu ngiahanikire but gutiri undu wahanikire ngona no andoni ndendaga uhoro wao tondu ni ametengete agekira ruthingo rumwe runene muno ona ngiahurirwo thimu ndoya family ciere mwena wao na mwena wanyu gutiri andu mangeikarire thi ni undu wa gucokereria kihiko kianyu asa no riu nona riu mami ni ari murakaru na mami amenyo horo wa hiki ni arakarire then mwena wao ri ni twathiaga uguo kuri brother ciake makoragwo me close nake twageria gwetha solution ri makaegemea mwena wa brother yao nona riu ni ngatigwo hau hatari na solution hatari ona atia kana atia na nona ni ndirathinika wira ni wathira ndara provide uguo muturiro kirito hamwe no kingangana wina ciana riu no urangangana nacio ni no menye nyumba school fees and everything odaiga wira taru wira ria Lizent ndaigite ri njikaga ndeko ni hora ruta irio ni hora ruta school fees ni hora ruta matumizi kila kitu no ndeko provide ni hinya maisha magoka maekete atia marituhiti uguo na hatiari hahuthu kenjuge ni guoko kwa Ngai tondu ringi mundu nionaga maundu ningionire undu ucio ngue ngoro ringi ndiurage na urage ciana ona kwi hindi ajikirire ngari akinjira ona reke nguinukie ni unogirie ciana ci mucii na muiritu wa wira riu tugithie highway ya Thika Road ino ni ndahingurire murango tondu ni ndanogete ngimwira ciana ciakwa ri ndugakicinayane na kuu ikarerwo na kuu ugacitwara mucii nona no ndiakoretwo ndaruga tondu niigire ngari kando riu ni ngiuma nyume thie at least ihuruke na thayo no ni undu wa gukinyukio kahora ari reke ngwire Ngai ni mwega na Ngai ni mbeo ya Ngai ndiuraga na Ngai ni agitagira andu ake ariendete tondu ko ni gukuingia kuire tene no riu ni ngutura ni undu wa Ngai na nikio rona nginya njajamukite na ngakena tondu ndina courage ciana riu ni iraneneha riu ngarigwo no turia twari tunini ndakoragwo ndina challenges nyingi uguo na ngakenera Ngai ni undu wa undu ucio riu ni twagitiganire na ni akihikanirie na ake move on na agithii na mbere na maisha na mukoretwo atia riu na ciana maisha ti mahuthu maisha matikoragwo me mahuthu tondu nona riu mwana umwe secondary ti mahuthu na hanini form 1 hindi karaingirire form 1 ukagige class 8 tondu gaka ge form 1 ri last year ni twagianire muno ni ndathire gwa cifu tondu ndiari na mbeca cia kuigana akiuga ni ekuriha kuria maica na thomagira thukuru na agithie na akiaria na mwarimu ahororo thimu ri ona ndoire riu gukibindwo mwana aingatwo thukuru hakwi gwika kigeranio in fact kana kau gatingiekire kigeranio ni undu riu mwarimu ucio anjitire akenjikaria thekenja ni ngukureka mwana uyu weke kigeranio tondu ni future yake na ni urugamite na mwana uyu kuga tu na ahikania ni ageire na ciana ingi ni njiguaga ni ari ciana no ici ndeguteithia na ndegucugurika nacio asa na uhoro ucio na ndumubuthaga ona hanini ndumubuthaga ona hanini ni mukoretwo muikaire atia tutiaragia tondu ni nyonaga ni onaga ndi murigo muno igutinda ngimuhura thimu ngamwira ringi ti mbeca ciothe nyongerera handu hana ni muhuranagira thimu ni mwaragia riu communication ni yathirire mbere ni ndamuhuragira thimu ndamuhurira ukona ndarenda kwaria
ndarenda kwaria ona ciana ndekwenda kwaria nginya na ciana nĩ gĩtũmi kĩa ndigage ndaforcaga at least ngacokanĩrĩria nĩgetha ciana rĩ onako nĩwe tũhĩtanĩtie nake rĩ ciana cimenyage atĩrĩrĩ ona father figure nĩ maragia na baba wao ona korwo matimuonaga nona niĩ nĩ ndageretie mũno nowe nĩ aregire ku maintain ũrĩa ona mũndũ ena mũciĩ ũngĩ rĩ aragie na ciana irĩkũ aragie na ciana ici nĩ kwaritũhire na nĩ kwaremire mũtũrĩre ũgakorwo wĩ mũritũ kawĩra ndaiga niko kila kĩndũ kagoka gakahara mĩeri ĩna nĩ kaharu na economy no na rĩu rĩ mamu wanyu kana family yanyu yugaga atĩ ũhoro ũndũ ũyũ my uncles nĩ mageretie kũmwĩta makamwĩta na mwisho nĩ arĩ mũndũ very arrogant na nĩ aregire gũkaya gũthiĩ nona mũndũ too selfish na nĩ arumire my mom ũndũ rĩu watũmire nginya mami age trust na niĩ nĩ aratekire ihinda inene rĩu thaa ici twĩ sawa na mami rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ mami nĩ agĩte trust na niĩ tondũ tũrĩ erĩ niĩ na my brother na nĩ niĩ mũkũrũ na your brother nake oyaga ũndũ ũyũ atĩa arakarire mũno tondũ nĩ okaga na arakarire mũno nĩ onaga maũndũ marĩa ndĩragererithio na akĩrakara mũno rĩu anjĩtaga akanjũria nĩkĩ wĩkaga gũkũ akona niĩ no kũgiginyana ndĩreka atĩa no kũgiginyana ndĩragiginyana no onetwo mũthuri etwo rĩ nĩ aragire gũgoka nĩ aramahũragĩrwo ndangĩtindanĩra cio ti ũndũ nĩ aregire gũgoka na kũhũthia mami tondũ nĩ single mother akamũtharaũ nona rĩu ndacokire ngĩthiĩ ngĩherera mami tũkĩaria na mami mũno rĩu mami nĩ arĩ na machungu mũno ona nĩ ũndũ wa ũhiki ũcio nona rĩu pushagi nĩgetha ũhiki ũcio wĩkĩke divorce no endaga ũfaire divorce nĩũndũ wa papers marriage certificate nĩgetha ona ingĩkenda kũhika rĩngĩ rĩ tondũ nĩma no hike kĩrĩ okuo kwasa mũno ingĩona mũthuri nĩ ngũhika ndigũkũhitha tondũ one thing nĩ amuvire on ihinda rĩrĩa ndamũhete second ndũngĩfake wendo kana wĩtinde wĩyũmĩrĩirie he mũndũ na rĩu nĩ onire mũndũ ũngĩ na nĩ mamuvire rĩu niĩ nani haha rĩ ciana rĩu ndĩrende kũ move on na ciana rĩu nona ciana rĩu nĩ nene rĩu ti hĩndĩ ĩno ndũgĩtwarĩra mũndũ atĩ twana tũtinde tũgĩkũrĩrĩra ndũramenya nĩ karĩkũ na nĩ waigĩra haha on camera mũndũ ũyũ akĩigua rũgano rwa Faith na nĩ aramũkenia koro gĩkorwo serious ndũgagĩkorwo na niĩ ngĩona mũndũ wĩ serious mũndũ focus mũndũ ũtarĩ na itherũ niĩ ndigũkũhitha nĩ ngũhika mũndũ mature mũndũ ũramenya ũrĩa arenda na mũtũrĩre ũthiĩ na mbere tondũ ona niĩ rĩ nĩgetha ciana ici rĩ ndi ndamonia baba ũngĩ ndĩrende nginya rĩu gũkũma introduce baba ũngĩ matigage kũigua na mathiĩ thukuru rĩ matigage kũigua me odd one out ingĩ no ũrenda mũndũ rĩu ũgĩikara mũndũ ti mũru kwĩra mũndũ ti mũru tondũ mũthuri rĩ nĩ akoragwo na kaba killing that loneliness na mũthuri nĩ akoragwo na rĩrĩ na kaba mũthuri nĩ akoragwo na kaba fulani ũgatiga kuonekana you are protected ni wĩna security ni agakũhumbagĩra ũguo yani nĩ akoragwo na iburi rĩa gũkũhumbagĩra maũndũ-inĩ maingĩ ningĩ gwaku arara marĩ ũgatiga kũirwo rĩu tondũ niĩ ũnyonetie ũguo atĩ rĩu ndĩ mũkombori ũtirĩ mũndũ ũrauga no enja gũtirĩ na ningĩ rĩ nĩ kũrĩ ũhoro ũcio ti ũndũ mũhũthũ ũhoro wa kũ-move on na gũtua matua tondũ ũtũraga na bitterness ngĩkinyaga stage ĩgĩthira anga ĩgĩthira ngĩũka again what if mũthuri nĩ agoka acoke ĩgĩthira rĩu ngĩũka ngĩ-accept na mũtũrĩre ngiuga atĩrĩrĩ niĩ ta Faith na tondũ mũthuri nĩ athire na nĩ ahika nĩ anyonirie with immediate effect nĩ oanire na mũrata we korigi wake magĩgĩthiaga na mbere na ndingĩgĩkorwo ndĩna thĩna tondũ rĩrĩ ũcio nĩ wamũkenirie nĩguo ningĩ kĩrĩa kĩngĩtũma andũ magĩtigane rĩ nĩ infidelity
Ona issues ta icio cia hiki kana gikuo na tondu eni amufire onire ungekia kumufone niki no nginya move on na at least muturire ogeka atia muturire ugacenjie na muturire ugathii na mbere tondu ndungirugama ona rio aritietagirira muthamaki nuona ingi ukire gutukire ri no ni muthenya ungi imagine na tutiragitura haria tukiri uguo mwirore ino eigwira na ciana hi no ikorwo ci comfortable no ndu ucio tondu ndamenya ni magere kwanza kana gaka form 1 ri ni uria amuhurire thimu ake disappoint mwana ucio ni arakarire muno akenjira sasa mam ona ati tutafutie baba mwingine mwenye nikichukua simu atashika tondu riu amurire utaripiwa na mama yako mwana ucio akuire ngoro muno yatekire ihinda inene muno kumunyitirira uguo nitukiuga kihiko ni kiega Faith na ningi ukorwo ukiri single kaba ningi ukorwo wi single gukira ukorwo kihiko-ini kiuru kihiko-ini kina haro kihiko-ini ura mistreatwo ni mundu no kihiko ni kiega koguo ri ukoretwo wikatia thaisi ri in fact ngoretwo ngithie macukuru-ini ni undu wa kugerera kiundu giki ri ngekora ni njaragia na youth na ni macenjagia ni ukoretwo kiariria youth ngamarina magacenjia no riu nona riu wira ni uthirite thaisi no nyende gucokia wira ucio wakwa wa ndeko okay koguo ngiona miarama no urute wira wega muno tondu ndikio teithia ciana ici ndikiona ni ndicaguraga wira riu gwenda hihi no ende kwira muthuri waku ucio kaundu hihi kamera-ini na undu ngimwira asa ndi ringi mwira no my mom no ndimwire ni nyendete my mom ngimwira mwira my mom ni gwendete muno tondu ni ma ona kuhana uguo ndanakurakaria no kanjokia na mucii na ni ujoketie na mucii na ihinda na undu munene muno no kariganirwo no kanyitira no kanyonia tuthie na mbere na muturire na Ngai akurathime na gutura ngwendete. Thank you mamu wa Faith haria ukiri ni ngatho cia mwanya ni undu woguo ukoretwo ukinyitirira Faith safari ya yuma umiriria show na ni nie wanyu Sandy Muigai na ndirakorwa na njira gitio muno wendere gu subscribe like our videos na tugukurehera video ingi nyingi muno tucokete riu turi othe na njoke ngure ndina rwimbo rwakwa rweru thiini wa channel ya Sandy Muigai ruretwo Ngai wa Ngai ciothe tengera hau subscribe like na Ngai ni egukurathima kuma riu na muthenya uri ungi ni twaumiria God bless you. Bye.